Video ĩno ya Wanunu rũrenda-inĩ rwake rwa TikTok nĩyo kĩhumo kĩa ndereti icio iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere nenda-inĩ cia kĩrĩu. Mbica ciake nacio ikĩgucĩrĩria maitho ma aingĩ kuona hatarĩ nganja nĩ mũirĩtu kĩrorerwa. Wanunu nĩ mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 24, abithaa njera-inĩ nene ya Kiambu kũrĩa atungatĩte ihinda rĩa mĩaka 3, na ota mbeũ njĩthĩ angĩ nĩ mwendi gwĩkenera na nĩ ahĩmbĩirie mũno nenda cia ũkinyanĩria. Akĩringithania mĩaka ya nahau kabere, arauga maũndũ nĩ macenjetie na maya ti matukũ marĩa maabithaa a ũgitĩri moĩkaine na gũtukia ithithi kana mbara mahinda mothe. Timenyeretwo na tũndũ ta tũu, andũ matũmenyerete hĩndĩ ĩrĩa tũrahũrana, hĩndĩ ĩrĩa twĩna mĩcinga, no rĩu rĩmwe ona ithuĩ nĩtwĩkenagĩra rĩmwe, ona ithuĩ nĩtũrĩ life itũ o ta andũ aya angĩ. Rĩu uniform kana wĩra ũyũ witũ tũrĩ andũ ta aya angĩ, no harĩa rĩu twandĩkĩtwo wĩra wa ũthigari, ĩyo nĩyo tũcenjagia hanini kĩraũni kĩu, no otherwise nĩtwĩkaga maũndũ ta andũ aya angĩ anja. Ngumo ya rĩtwa rĩake ĩgucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene namba nene arĩ ya arũme. I think ona rĩrĩa ndĩra post mbica Facebook, most of the people arĩa makomentagi kana kũ like nĩ men, nĩ arũme, na ti mũno mũno ti airĩtu. Koguo nĩndĩramenyaga ona ĩno 90% ĩgũkorwo nĩ arũme tondũ nĩ marakenio nĩ kĩrĩa marona. Koguo nĩkĩo ũrona nĩo mũno mũno nĩ maitho mao marakena. Ona kũhana ũguo, akauga no nginyagia ekĩre mĩhaka ya ndũgũ kana ũrata o wothe nenda-inĩ, mũingĩ-inĩ ona rĩrĩa arĩ wĩra-inĩ. Ũndũ ũmwe naniĩ ndihotaga kũignore mũndũ, ni woka na wega na niĩ ngũkwarĩria na wega, ona woka na ũru ngũkwarĩria o wega, ndiũĩ kwarĩria andũ ũru, no rĩu ta rĩu ũngĩũka ũkĩnjĩra wĩna interest naniĩ nĩ ngũkwĩra no tũtuĩke arata o a kawaida tondũ takorwo ndĩna mũndũ, ũrona. And again ti andũ othe ũngĩhe chance makorwo maica-inĩ maku. Kuma tene atũire erirĩirie mũno gũkorwo akĩoneka ũtheri-inĩ, no ningĩ agatarĩria ndangĩenda kwĩgĩra na ngumo njũru. Kuma tene nĩ nyendete mũno by the way maũndũ ma media and all that, nĩ nyendete mũno. Koguo kĩũndũ gĩkĩ kĩrangorire rĩu ndona tarĩ Ngai ũrahingirie mahoya makwa marĩa ngorwo nderirĩirie tu ndĩyone ndĩ handũ. Ta rĩu ũguo nĩndĩrakenera mũno nĩ nguonwo TV-inĩ hwaĩ-inĩ, nĩ kaũndũ ngorwo nderirĩirie mũno mũno, koguo nĩndĩrakenerera anyway. Wĩra-inĩ wake, kĩo na wathĩki nĩ mathaga make ma o mũthenya, akiuga ũthaka wiki ti mũiganu kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ hatarĩ gwĩkĩrĩra kĩo. Koguo nĩ kĩo kĩa mũndũ, ndũkaige atĩ ũthaka waku nĩ ũgũteithia handũ atĩ wone mawĩra, no nginya ũgĩe na kĩo gĩaku na determination na ona ũhote gũikara na andũ, to ũthaka tu, it takes a lot. Arauga ndangĩenda ihinda rĩrĩ rĩa ngumo yake rĩmũhĩtũke o ũguo, akiuga ndangĩthũra kũrutithania wĩra na kambuni nene gũkũ bũrũri-inĩ kana andũ kĩũmbe o akĩgeria kũgacĩrithia mũtũrĩre wake. Angĩkorwo he kambuni hau nja ĩrenda mũndũ wa market kana mũndũ mangĩruta wĩra nao, I'm available. Wĩra witũ tũrutaga na shift, koguo twĩna free time nyingĩ mũno, koguo angĩkorwo hena mũndũ wĩna interest kũruta wĩra naniĩ, I'm very much available. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wanduro.